Atia kuma Nairobi mundu ucio no wanjire no mheshimiwa no akorwo aciũĩ. Mheshimiwa, geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Ndagĩthĩka mũno, Kamau. Ĩĩ. Ngari cia gwitũ ciĩtagwo 2NK. O 2NK, ehe. NT. Ĩĩ. Icio nĩcio tũthiaga nacio Ehe. kũrĩa gwitũ Rware. Ĩĩ. Twakinya Rware tũgakĩoya ngari cia gũthiĩ matũra maitũ matiganĩte ma Tetu. Nĩguo. Thank you mũno, Kamau, nĩ tondũ wa kũnjĩta oro rĩngĩ nĩgetha njũke twaranĩrie na andũ aitũ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ. Thank you mũno, mheshimiwa. Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩaria na nĩ njona mwĩroreri nĩwe ũkorwo akĩmatũma na njĩra ya SMS 22488. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ndaigua akiuga nĩ oĩ kwanyu mũno, itũra rĩtagwo Kangaita, rĩrĩ kũrĩa Tetũ. Na ngeciria andũ a nginya itũra rĩu rĩa Kangaita no megũkorwo makĩũria mheshimiwa ciũria. Geoffrey Wandeto nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio, nĩgetha akorwo agĩcokia ciũria cianyu na mũkĩmwarĩria na akĩaranĩria na inyuĩ, na ndĩreciria rĩu maũndũ nĩ magagĩra. Mheshimiwa, no tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na harĩ ũndũ mheshimiwa ũgũgeragia gũtũtarĩria. Ndeciria rĩu no ũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria. Oh, thank you. Ngwĩciria wa mbere, Kamau, nĩ kwamba kũgeithia eroreri aitũ othe a Inoro TV arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ, arĩa marĩ nja, arĩa marĩ nja ya bũrũri. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ matũthikagĩrĩria na njuge nĩ mũraruta wĩra mwega. Thank you. Na wa Gĩthĩnji gũcoka haha o rũcinĩ gũtũmuramurĩra magathĩti, gũtũtarĩria maũndũ marĩa matiganĩte matũra-inĩ. Inyuĩ mũrĩ njamba citũ. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ mũcokagĩria ngatho, mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ciakwa handũ-inĩ ha rũrĩrĩ. Nĩguo. Njamba citũ. Thank you, nĩndaciamũkĩra. Njĩtĩkĩrie ngeithie aikari aitũ othe a kũrĩa Tetũ, wĩra wayanagĩria kayo. Na makĩria ũmũthĩ, Kamau, tũrĩ na kĩeha kĩnini kũrĩa gwitũ Tetũ, tondũ itũra rĩa Wamagana nĩ tũrorĩirwo nĩ kana ka grade 2 kararangwo nĩ rori ya construction. Pole sana. Kaũndũ kararĩ na thithi mũno na kana kau gakũhurũkio ũmũthĩ ũguo, kuga pole ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Na mheshimiwa, ukiuga pole ciaku kũrĩ family ĩyo, njĩtĩkĩria tu na gĩtĩo, mheshimiwa, twambe tũkĩrie o hanini tu tũthondeke kaũndũ gatarathiĩ wega. Nĩ tũgũcokereria studio twĩna mheshimiwa Geoffrey Wandeto kuma itũra rĩa Tetu. Keno nĩyo taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno na nĩyo gateway to Mount Kenya region na nĩ ĩratuirwo municipality, na nĩkĩo Samima Investments Limited tũkũreheire Samima Rice Garden Phase 1 ĩrĩa ĩrĩ 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway ũingĩrĩire Bishop Mahia-inĩ o wahĩtũka St Michael Girls, na nĩ 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Twĩna commercial na residential na kwĩna utilities ciothe, na hau neighborhood nĩ harakwo university na thibitarĩ. 50 by 100 tũrendia 899,000 only na taito ciĩ metha-inĩ. Open day nĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ wa November. Tũcerere Keno Town, Mobi House, ngoroba ya mbere. Thimũ nĩ 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Priyanka ndarĩ na mahĩtia. Please, njĩtĩkie o rita rĩmwe tu. Haha ti ũhoro wa gũgwĩtĩkia, no nĩ gũthingata gĩtĩo gĩa Priyanka. Ndaingatwo. Nũ akũingata? Nyina Njoroge. Nĩkĩ? Ona ndarareka ndĩmũtarĩrie. Ũka na gũkũ kĩ we ta njĩra nĩ atĩ ũgwĩciragia ti ũrĩa ũreciria, ndũkahenie. Ĩtagwo TV, ĩ tofauti mũno na redio. Kũrĩa redio nĩ mũndũ nĩwe wĩyathaga, gũkũ nĩ gwathwo. Karibu sana o rĩngĩ, mheshimiwa Geoffrey Wandeto, geithĩka kuma kũrĩa Teto. Thank you mũno, Kamau. Tũtanorwo nĩ mĩtambo wa mbere nĩ ngeithi ngũheanaga kũrĩ eroreri aitũ othe. a Inoro TV arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ ngugĩte ningĩ kũmũcokeria ngatho mũno mũrĩ na Njoroge, nĩ tondũ inyuĩ mũrĩ njamba citũ ũrĩa mũkagĩra haha kĩroko gũtũmuramurĩra magathĩti, gũtũtarĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Akorwo gũtirĩ mũndũ mwĩraga thengio rĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Na ndauga tondũ yanagĩria kayo rĩ, ũnjĩtĩkĩrie ngeithie na njĩra ya mwanya aikari akwa a kũrĩa Tetu. Nĩ tũrĩ na kĩeha ũmũthĩ o ũguo ngũgwetete, tondũ itũra rĩa Wamagana tũrĩ na kana kanini ka grade 2 kararangirwo nĩ rori ya construction, na nĩ njũĩ itũra rĩu nĩ kaũndũ gakoretwo karĩ very emotive thĩinĩ wa itũra, na kana kau karahurũkio ũmũthĩ. Ndĩmere pole magĩthiĩ na mbere na mathiko, nĩ ndigĩkwendete mũno mũno gũthiĩ kũu, no ũmũthĩ no mea tũrĩ na mũjadara mũnene mũno kũrĩa bunge, ũguo no wega onao ndĩkĩmahoe mũhera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi ndingĩenda kuga nĩ gũkinyĩria ngeithi timu yakwa ĩtagwo Wandeto Online Team, ĩtongoretio nĩ mwanake wetagwo Maria Uma, Arthur, Ephantas, Dixon, Chris na andũ acio angĩ othe. Othe manjĩraga ndoka haha ngũgeithie na ndĩmageithie. Thengio, ndageithĩka na ngatho cia mwanya ngagũcokeria mheshimiwa Wandeto nĩ maũndũ macio mega watwĩra. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, karibu sana. Ndikana kwanyu kwĩ mbura by the way? Kamau, nĩ tũrathimitwo na mbura, ona gũtuĩka mbura tũtingiuga ndĩrĩranjia kura wega. Kiumia gĩkĩ nĩwe nĩkĩo kũranjirie kura, no mbura ĩyo nĩ ĩtũcokeirie mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makwagĩra. Andũ aitũ nĩ ahũtu, na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, hihi nĩ ngũkorwo ngĩkũ request ũnjĩtĩkĩrie make appeal, tondũ nĩ tũrageria kũraise irio nĩ tondũ wa andũ aitũ. No mbura ĩno nĩ ĩratũhe mwĩhoko atĩ ona gũthũkĩte oro ũguo kũrĩthũka rĩ, hihi mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ rĩ, manyeni mamera rĩ, mahiũ maitũ nĩ makũgĩa na irio na andũ aitũ nĩ makũgĩa na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũguo ng'aragu nĩ ĩhutĩtie itũra rĩaku mũno mũno. Andũ nĩ ahũtu. Andũ nĩ ahũtu. Nĩ tũra profilĩte andũ 9,600. Nĩ thirikari yarutĩte wĩra ũcio tini, arĩa matanyĩtwo atĩ no mende kwamũkĩra ũteithio wa irio, kana nĩ andũ arĩa twĩtaga na gĩthũngũ food insecure, 9600, na nĩ ta mĩciĩ ta 2,000 ũngĩtara mũciĩ o mũciĩ wĩna andũ ta andũ ta atano ũguo. Rĩu mũcirĩte atĩa, wĩbangĩte atĩa wĩ ta mũtongoria wa ũhoro wĩgiĩ kũmateithĩrĩria kũmehereria thĩna ũcio menaguo? No ũremwo kũhũra wothe, but hihi nĩ meciria marĩkũ wĩnamo kana mĩbango ĩrĩkũ ĩho? Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ndokire, nĩ ndamĩkire appeal, no mũthĩ no ngwenda kũmĩcokera. Nĩ tũrera andũ a wendi mwega matũhe irio kana matũhe mbeca tũgũrĩre andũ aitũ irio, na nĩ tũraunchĩte ĩrĩa tũreta Tetu Simply Do Good, SDG. Ĩka tu wega, tuĩka mũndũ wa wendi mwega na mũndũ ũngĩenda gũtũhe mbeca cia kũgũra irio. Tũbangĩte atĩ o family o family tũmĩhe food pack ya kiro 18, handũ harĩa andũ maheagwo mũtu ũmwe ũmwe, tondũ ici nĩ family identified, tũkamahe food package na kiro 18, kiro 10 cia mũtu wa ngima, kiro 4 cia mũcere, kiro 4 cia mboco na lita 1 ya maguta. Na hihi family iria nini no tunanĩre food package iyo maita merĩ, tũkamahe kiro 9 kũringana na andũ maigana. Na tũreciria o food pack o food pack iyo ĩgũtũrĩa ciringi 2,000. Ũguo tũtagetete rita rĩrĩ rĩa mbere kana awamu ĩno ya mbere, atĩ no twende kũhota gũkinyĩra family ta 1,000. Na no njuge mũbango ũcio nĩ tũkawanjia Juma ĩno. Mbeca iria tũgũkorwo tuonete tũtigwetera atĩ tuone ciothe, nĩ tũkanjia ũhoro wa gũkinyĩria andũ aitũ ũteithio, makĩria arĩa andũ arĩa akũrũ nĩo twenda kwanjia nao. Ũguo andũ kũrĩa matũra-inĩ mangĩgakĩona rĩngĩ Juma o matinakinyĩrwo, mamenye twanjia arĩa tũreciria nĩo ehĩre biũ. Na no nyende kũria andũ a wendi mwega matũnyitĩrĩre. Pay bill itũ nĩ 706 706 548, 706 548, ĩyo nĩyo pay bill ĩkũruta kiugo Tetu Community Development. Na harĩa hetagwo ha business, ĩyo nĩ business number, harĩa yugaga account number ũgĩtũma mbeca na pay bill no wandĩke rĩtwa rĩaku, uge nĩ Kamau wa Kang'ethe, na mbeca iria ũgũtũtũmĩra nĩ tũgũcia account na njĩra njega, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ weekend ĩno twagũra irio cia mbere gũtwarĩra andũ aitũ. Nĩ tũrĩtie kinya thirikari ĩtũhe ũteithio, na nĩ twetereire ona ira tũraheirwo mwerekera wa ũrĩa tũgũkinyĩra ũteithio wa thirikari. No nĩ ũkĩrĩ rĩmwe maũndũ ma thirikari, tondũ kũrĩ andũ ehĩre mũno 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 bũrũri ũyũ nĩo maramba gũtangĩkĩrwo gũkinyĩrwo narua. Hihi no twambe tweterere hanini, no tũreciria naguo ũteithio ũcio wakinya nĩ tũkũhota gũkinyĩria andũ aitũ. Thank you mheshimiwa. No nyende ũcokere paybill ĩyo nĩ tondũ he mũndũ ũngĩenda kũheana kĩndũ, no ti kũrehe mũtu, but angĩgĩtũma kanyamũ rĩ, githĩ mũtigũkĩgũra mũtu Nĩ mũgĩtwarĩre tũkũgũra andũ aya aitũ, eh? Andũ 9,600 mahũtĩte, acio nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ 706 548, 7 0 6 5 4 8, 706548. Na harĩa ha account name wandĩke rĩtwa rĩaku, na mũndũ angĩkorwo Kamau arĩ na irio nyũmũ, no atware kũrĩa wabici itũ ya NGCDF kũrĩa wa Magana, kana ona no ahũrĩre thimũ kana ahũrĩre andũ aitũ a wabici thimũ, no tũbange ũrĩa irio icio cikũgĩrwo gwake. Angĩkorwo rĩngĩ mũndũ erĩ na ngũnia ya mbembe angĩenda gũtũhe na ĩrĩ mũciĩ, no tũbange ũrĩa ĩgũthiĩ ĩiyĩrwo na yũke ĩbangwo, ĩharĩrĩrio nĩgetha ĩkinyĩre andũ acio marenda ũteithio. Thank you mũno mheshimiwa nĩ rĩtana rĩu. Andũ aitũ, tũteithanie ihinda rĩrĩ na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Waigua ĩgĩkaya nĩ nũme. Paybill ĩyo nĩ 706548. Tũteithĩrĩrie andũ acio aitũ mena thĩna. Na njũrie professionals kũrĩa Tetu. Na Kamau, njũrie professionals aitũ na ahũri a biacara aitũ a Tetu, makĩria arĩa marĩ gũkũ Nairobi, metĩkĩre gwĩtĩka mbu ĩno nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa marĩ mũciĩ. Thengio, ĩno nĩ tũkũmĩtĩka. No rĩrĩ mheshimiwa, ti rĩa mbere, ti rĩa kerĩ, ona ti rĩa gatatũ bũrũri ũyũ kũgĩa ng'aragu, na bũrũri ũyũ ũkoretwo na thirikari ona mũthũngũ atokĩte rĩ, kwĩ ũrĩa andũ maikaraga. Mũthũngũ oka he ũrĩa tũbangire. Thirikari ya mbere ya mũndũ mũirũ, thirikari ya kerĩ ya mũndũ mũirũ, thirikari ya gatatũ ya mũndũ mũirũ, thirikari ya kana ya mũndũ mũirũ, na rĩu twĩna thirikari ya gatano ya mũndũ mũirũ. Tũgũtũra tũhoyaga nginya rĩ? Nĩkĩĩ tũbatiĩ gwĩka mheshimiwa nĩgetha tuone gĩa kũrĩa? Nĩma. Tondũ he thoni tũkĩhũta. Nĩma, ũhoro wa andũ kũhoya irio ti ũhoro mwega, na Kamau, gũtirĩ mũndũ ũhoyaga nĩ arĩ na gĩkeno. Ũhoro wa kũhoya nĩ ũndũ mũritũ, ũhoro wa gũtuĩka njara-rũhĩ nĩ ũndũ mũritũ, na makĩria ũhoro wa kũhoya irio nĩ ũndũ mũritũ, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ it's almost dehumanizing. No tũgĩkorete harĩa twĩkorete ihinda rĩrĩ, nĩ tũĩ kĩmera gĩtikoretwo kĩrĩ kĩega rĩu kwa ihinda rĩa gatano. Nĩ tũĩ kĩmera gĩa gatano kĩrĩa tũngĩta fifth consecutive failed season, na no mũhaka rĩu twanjie gwĩciria ũhoro wa ũrĩa tũngĩtigĩrĩra andũ aitũ mena irio njiganu cia Nĩ ũndũ cia wa mĩaka kũrĩa, ĩroka. tondũ mĩaka ĩroka, na rĩu tũrĩ na maũndũ maya tũrauga ma climate change, gũtirĩ hingo imera citũ ciriagĩra. Kĩhonia niĩ nyonaga nĩ maita matatũ njarie narua, na ndanaria maũndũ maya mũno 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 thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Maũndũ matatũ ma narua. Kĩhonia kĩa mbere nĩ tũtige kwamba gwetagĩrĩra mbura, tondũ rĩu nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa climate change mbura itũ nĩ ĩrĩkoragwo ĩmwe ĩrĩ kuo rĩrĩa rĩngĩ ĩtarĩ kuo. Kĩhonia gĩa kerĩ nĩ thirikari ĩtĩkĩre kũ-invest na kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi. Wa mbere twambe tũhe arĩmi aitũ, twambe tũrore kĩndũ gĩtagwo cost of inputs, tũteithĩrĩrie arĩmi aitũ na bataraitha, ndawa na mbegũ itarĩ na marĩhi ma igũrũ, na tũrore kana kũrĩ na magoti matũmaga indo icio cigie goro, na tũrore kana indo icio imwe ta bataraitha no twanjie gũcithondekera gũkũ kĩ gũkũ Gũkũ gwitũ, gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũndũ wa gatatũ nĩ gũthomithia arĩmi. No mũhaka tũcoke nyamũ ĩrĩa twetaga extension services, tũtikaciumage andũ nĩ moĩ kũrĩma, tũcoke o tũgĩthomithagia arĩmi, tũgerie kũũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩcoke ũrĩmi-inĩ. Ndi kana Kamau nĩ ũĩ average age ya mũrĩmi bũrũri ũyũ nĩ mĩaka 60. Tũrĩmagĩrwo nĩ acũcũ Nĩ na acũcũ. maitũ. Ĩĩ. Tũikaire Nairobi. Ithuĩ nĩ twaregire. Tũikaire Nairobi oma tũrĩmĩre ithuĩ, no twĩtwo hakuhĩ karĩa nĩme. Na nĩ twagĩrĩirwo, tondũ wewe nĩwe wĩna ũgĩ wa kũrĩma. We nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na ũkĩrutaga wĩra gũkũ ndikuoya wĩna icembe. Kamũgũnda gaku ka handũ ũrathiĩ ũkarĩma, tondũ ithuĩ tũngĩtĩkĩra kũrĩma rĩ, irio nĩ ikũingĩha mũno Nĩguo, nĩ bũrũri-inĩ. ma, Na irio cingĩingĩha bũrũri-inĩ rĩ, thogora wa mũtũrĩre nĩ weka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ Nĩ thĩ. ũgũthiĩ thĩ. Ũguo ni maũndũ macio matatũ nĩmo ndingĩciria twagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra mũno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ bũrũri ũyũ nĩ watuĩka food Rĩu secure. Nĩguo, thengio mheshimiwa wa ndeto. Rĩu haha ha rainfed agriculture, tũtige gwetagĩrĩra mbura, twĩke atĩa? Tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo mĩtambo ya irrigation. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Tetu nĩ tũkinyũkĩtie mũno, na nĩ wega njĩre andũ a Tetu, by the way, Kamau, Mera. kũrĩa gwĩtagwo Agũthigaki, nĩ ndindĩkĩte mũno ũhoro wa maĩ ma kũrĩma, na tũrĩ na mwĩhoko atĩ matũra maingĩ nĩ magũkorwo mena maĩ ma kũrĩma by Christmas. Tũtiraria ũhoro wa mĩaka, Eh. tondũ kũrĩ kũndũ itũra rĩa Kaigũrĩ na Kĩandũ maĩ nĩ makinyĩte, matũra mamwe ma Kangaita maĩ nĩ makinyĩte, no kũrĩa gũtigaru nĩ tũraria na contractor na andũ arĩa angĩ marakorwo marahusika na project ĩyo, tũtigĩrĩre atĩ by thigũkũ ĩno ya Christmas matũra, ndatikwenda kuga nĩ andũ othe, tondũ kũrĩ arĩa makĩrĩhĩte, kũrĩ arĩa meyandĩkithĩtie maĩ, mũndũ wothe weyandĩkithĩtie na akarĩha, tũtigĩrĩre andũ acio by Christmas mena maĩ ma kũrĩma. Haya, thank you, mheshimiwa. Ũguo ĩyo nĩyo njĩra, na to kũu tũrekaga gũthigaki kũrĩa gwitũ gwĩtagwo wa Magana, tũrĩ na mĩbango ĩngĩ ĩrĩa ya irrigation kũrĩa rũgongo Dedan Kimathi, twĩna mĩbango ĩngĩ ĩrĩa ya irrigation. Ũguo ithuĩ tetũ kũndũ guothe tũngĩona mbeca, andũ aitũ nĩ manjĩtie kwĩbanga nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tũtietagĩrĩra mbura. Good. Ndikwenda kũhũrithania, no nĩ watwĩra national government nĩ ĩragũteithia, tiguo? Ĩĩ. Ĩ county? Ona county, governor witũ ena mũbango wake wa kũheana irio, na nĩ aranjĩrire harĩ mbeca maigĩte kando. Of course harĩ irio already governor witũ wa kũrĩa Nyĩrĩ aheanĩte, no ũrĩa ndakwĩra rĩ, twambire gũtangĩkĩra andũ a Kĩeni tondũ nĩo marĩ ehere mũno. Ũguo tũkiuga tũtikwĩyenda kanyamũ karĩa kambire kuoneka, tũkiuga arĩa maragwa nĩ ng'aragu rĩ, mambe mokĩrio kĩ arĩo, no onake nĩ anjĩrĩte atĩ harĩ irio maragũra na nĩ akũngaĩra onacio ndehere andũ atetũ. Ũguo atongoria nyinyi tũraruta wĩra twĩ hamwe, gũtirĩ na thĩna. Nĩguo. Haya, good. Atongoria ira mũrarĩ na mũcemanio, nĩkĩ mũreragwo? Ira tũrarĩ na mũcemanio ũrĩa wĩtagwo parliamentary group wa Kenya Kwanza, na wa mbere thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari ya andũ kwaranĩria. Ũguo nĩ tũrĩthiaga parliamentary group nyingĩ mũno, tũtikũhana thirikari ĩrarĩ kuo. Ngwĩciria gwathirwo parliamentary group ta 2 kana 3, na njiguaga ĩrĩa yaikarire ndagĩka nyingĩ mũno yarĩ ndagĩka 24. Ĩno thirikari itũ ya Kenya Kwanza ya mũgathe President Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua nĩ thirikari ya kwaranĩria. Ũguo maita maingĩ nĩ tuonaga tũthiĩte State House o kwaranĩria. Wa mbere president nĩ atĩkaga andũ, nĩ oyaga mweke ũcio gũtarĩria ambunge mĩtaratara ya thirikari, na agakĩmatarĩria hihi maũndũ marĩa thirikari ĩgũkorwo ĩngĩenda ũteithio wa mbunge gwĩka atĩa kũmakinyanĩria. Ira tũrarĩ na maũndũ maingĩ, of course kũrarĩ na nĩ tũrakĩaragĩrĩria ũhoro wa ithurano cia IALA. President nĩ arahũthĩrire mweke ũcio gũtarĩria ũhoro wa Hustler Fund, na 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 arakĩhutahutia maũndũ megiĩ security thĩinĩ wa bũrũri na maũndũ matiganĩte. Ũguo ĩkorwo ĩta briefing session, president akĩgeria gũtigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ tũramenya ũrĩa kũreka atĩa. Kũreka mwe kĩndũ kĩmwe. Haya, good. Rĩu mũrerirwo atĩ ũhoro wa IARA, ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩa ũmũthĩ? Nĩ mũĩ nĩ gũkoragwo na mbunge ĩcemanagia kũrĩa Arusha ĩtagwo East African Legislative Assembly. Nĩyo mbunge ya mabũrũri maitũ, kana nĩ 5 rĩu kana nĩ 6 ma East Africa. Na nĩ mũĩ mũngano wa East Africa wĩ bata mũno, tondũ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa indo iria twendagia nja ya bũrũri ithiaga East Africa. Cithiaga Uganda, Tanzania, DRC, Burundi, Rwanda na kũrĩa gwĩtagwo South Sudan. Icio rĩu nĩcio East Africa Community. Ũguo mbunge ĩno nĩ yaragĩrĩria maũndũ macio ma gũtigĩrĩra atĩ jumuiya ĩno, na tũririkanaga wendi wa maithe maitũ ma kĩbũrũri, nĩo twĩtaga our national fathers, a Kenyatta na Nyerere, acio wendi wao warĩ atĩ hingo ĩmwe no tũgatuĩka hihi bũrũri ũmwe, tũrĩ na common currency, tũrĩ na kĩ, tondũ handũ ha gwatũra tũmabũrũri tũnini tũnini, ko no tũkorwo twĩ hamwe, tũrĩ nĩ tũkũgĩa na thoko ĩmwe nene. Ndĩreciria thoko ya East African Community ihinda rĩngĩ ngwĩciria nĩ ĩkinyĩte makĩria ma andũ 300,000,000, tondũ tũrongereire DRC. Ũguo mbunge ĩyo nĩ ya bata mũno. Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩkĩo ũrona hihi kũrĩ na ũhoro mũingĩ wa kwarĩrĩria andũ arĩa tũratũma mathiĩ mbunge ĩyo. Ũguo ira ithuĩ ta Kenya Kwanza tũrarĩ gwĩka mũkũ, tondũ nĩ ũĩ ona mbere ya gĩthurano nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo nomination. Ũguo tũrakĩamba gũthukia andũ arĩa tũrarĩ nao, na tũrakĩmaikĩria kura, tũrona nĩ arĩkũ maroneka mena kĩ, marĩ mena na ũritũ. kahinya. Na Ũcio ũrarĩ mũkũ kĩgeranio nĩ ũmũthĩ. Ithurano cikwanjia, mbunge ĩracemania thaa 4, na ithurano icio nĩ igũkorwo igĩkwo. Mwena wa Kenya Kwanza tũhetwo mĩeke 5 Na mwena ũrĩa ũngĩ naguo wa Azimio mahetwo mĩeke 4, tondũ tũmaga andũ 9 mathiĩ mbunge ĩyo. Ithuĩ twĩna njamba citũ 15 iria irarũĩra itĩ 5, na arĩa nao mena njamba ciao 12 iria irarũĩra itĩ 4, no magũikĩrio kura nĩ mbunge yothe. Ti atĩ andũ a Azimio maikagĩria andũ ao na andũ a Kenya Kwanza andũ ao. Maikagĩrio kwanza, maikagĩrio nĩ mbunge cierĩ, mbunge ya National Assembly na ya Senate. Ũrĩa ũkuma na kura nyingĩ mũno kũu guothe nĩwe ũgũkua kĩ? Nĩwe ũgũkua gĩtĩ kĩu athiĩ kũrĩa East Africa. Na kwanyu kaunti ya Nyĩrĩ mũkĩrĩ na mheshimiwa Kanini Kega wa kuma kũrĩa Kĩeni. Itakĩũĩ kana nĩ mũgũkiuga ũrĩa gĩkũ kiugaga yanagĩria kaya. Rĩu rĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ, ndakwĩra mũndũ mũndũ ũrĩa ũrathurwo gũikĩrio nĩ ambunge 349 arĩa marĩ thĩinĩ wa National Assembly na ambunge 67 arĩa marĩ thĩinĩ wa Senate. Ũguo mũno mwakeyarĩrĩria harĩ kĩ? Andũ acio othe. Harĩ andũ acio othe. Ũguo ndũke ũhoro wa kwanĩria kayo haha na ndirona ta ũroka. No mwaka wanĩrio nĩ bũrũri wothe nĩgetha ũhone. Thengio mũno. Harĩ ũndũ ndĩraririkanio nĩ mwĩroreri witũ mheshimiwa wa Ndeto atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wokire nĩ twaririe ũhoro wa barabara ĩno ya Mau Mau. Ndiũĩ kana hihi nĩ ũhotete gũikia mũgambo ũgakinyĩra atongoria aitũ President William Ruto na Deputy Rigathĩ wa Gachagua kana thirikari ĩrĩ yothe ũhoro wa kũrĩka gwa barabara ĩno. Ũririkane andũ aku nĩ moete mathige. Nĩ wega na ngwĩciria ndiũĩ kana kũrĩ kiumia gĩthiraga itathiĩte mĩtambo-inĩ kwarĩrĩria ũhoro wa barabara ĩno ya Mau Mau. Andũ akwa nĩ moĩ ũguo. No ũrĩa nyendaga kũmera nĩ atĩ mũgambo wao nĩ wakinyĩire president, mũgambo wao nĩ ũkinyĩire deputy president. Good. Na tũrĩ gũcemania nĩ mandirikanagia makanjĩra hiyo barabara bado tunakumbuka. Nĩ tũmaũndũ tu tũnini tũrabatara tu gũtambũrũkio tũnini, ũhoro wa marũa ma kũgera nĩgetha kũheanwo marũa ma kũgera gĩthaka na maũndũ ta macio. No gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ mũndũ ugĩte barabara ĩyo ndĩgwa ndĩgwakwo. Ũguo ndĩrakinyĩte handũ ngera andũ akwa rĩu no kũmĩrĩria tũkũmĩrĩria mĩbango ya thirikari ĩrĩke, matinga matwarwo barabara-inĩ manjie kũruta wĩra. Thengiũ mũno. Ndĩreta rĩrĩ, ndĩreta engineer wa kanyamũ gaka ka iPad karore nĩgetha ndore andũ atatũ maranjĩra atĩa. Koguo nĩgegũka nĩgekuoywo. No nĩ wagweta mheshimiwa atĩ nĩ mũraririe nginya ũhoro wa Hustler Fund, na nĩ twaiguire atĩ nĩ ĩkarugũrio mweri 1 December. Koguo ũmũthĩ arĩ mweri 17, itigarĩte thikũ nini. Hihi mũramĩciria atĩa, mũrabanga atĩa ũhoro wayo, tondũ andũ akwa mamĩetereire mũno? Actually Hustler Fund ĩkarugũrio mweri 30. Mweri 1. Mweri 30 nĩ wetatũ, ũguo nĩ ciumia 2 itigarĩte. Na kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũkũririkana nĩ kĩgĩna kĩarĩ maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza yeranagĩra tũgĩka campaign. Na nĩ wega njokerie mũgathe president, tondũ nĩ kuonania nĩ mũndũ wa kũhingia ciĩranĩro. Tondũ nĩwona o tũkĩrĩ o mĩeri 2 3 kuma thirikari yathondekwo kĩgĩna nĩ gĩoka. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ maita 3, na nĩ wega ndarĩrie andũ aitũ ũmũthĩ wega cararũkũ nĩgetha maume haha mataũkĩirwo. Gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgĩna maita 3. Kĩgĩna kĩa mbere gĩkuorota andũ individuals, arĩmi anini kana individual borrowers, mũndũ kĩũmbe, mũndũ wĩna kabiacara gake kanini, nĩendagia mboga, nĩaripeaga iratũ, nĩekaga tũndũ tũnini. Na andũ acio magũkorwo magĩkomberwo gatagatĩ ga ciringi 500 kinya ciringi 50,000. Na ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ phase 1. Ĩyo nĩyo ĩkarugũrio mweri 30. Kĩgĩna kĩu andũ gũtirĩ kamĩtĩ igũthondekwo, gũtigũkorwo atĩ kũrĩ na wabici kũrĩa andũ marĩthiaga kũgĩra mbeca icio, andũ marĩkombaga kũhĩtũkĩra thimũ ciao. Okay. Ũmũthĩ ũkuoya M-Shwari ndũthiaga gwa Safaricom wabici kuga ũiyũrie mabomu. Ona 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 ngombo nyingĩ rĩu cicokete thimũ-inĩ, tondũ tũrenda kũhũthĩria andũ aitũ mũrigo, tondũ nĩ tũĩ igĩna nyingĩ cia thirikari irehaga thĩna. Andũ manjia kwĩrwo thiĩ wabici, iyũria mabomu, kũrĩ kamĩtĩ ĩracemania, maũndũ macio mothe hatirĩ. Kĩrĩa tũrĩroraga nĩ kĩndũ gĩtagwo credit scoring ya mũndũ, na kwĩna mĩtambo ĩgathĩkĩtwo ĩrĩtigaga atĩ we ta Kamau woria ngombo, ĩgacoka history yaku ĩgakũrora ũrĩ mũndũ ũhana atĩa, na ĩgatua itua, computer ĩkahota gũtua itua atĩ we Kamau tũgũkombera ciringi 10,000, tondũ hau nĩho kũringana na ũrĩa history yaku ya gũkomba na kũrĩha na banking na mũhũthĩrĩre wa thimũ na maũndũ macio mothe ĩronania hau nĩho we wĩkĩte atĩa, hau nĩho ũrĩ, nĩgetha tũgũkombere mbeca iria tũramenya no ũhote kũrĩha. Good. Kĩgĩna kĩu gĩgũkorwo gĩkombwo na njoherera ya 8% harĩ mwaka, 8% per year. 8% nĩ kuga ndoya 8%. ciringi 100 Ĩĩ. ngacokia na ciringi 8 igũrũ. Ĩĩ. No 8% yo na ti njoherera, nĩ ĩrĩa twĩtaga tũngĩta na gĩthũngũ facility fee, tondũ thirikari ũmenye ndĩhũraga biacara na Akenya. Thirikari ndĩhũraga biacara na andũ ayo, ũguo thirikari ndĩngĩgũkombera atĩ nĩgetha ĩthondeke baida. No ũmenye hingo ciothe mbeca nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ gĩtikae gũthiĩ kĩnyihĩte rĩ, no mũhaka twambe tũhote kũrũgamĩrĩra thogora wa andũ arĩa mararuta wĩra wa kĩgĩna gĩkĩ. Kĩrĩ na mĩtambo, kĩrĩ na call center kũrĩa andũ marĩhũraga thimũ, na maũndũ macio nĩ magakĩrugũrio mweri 30, nĩgetha ũkorwo thimũ yaku ndĩraruta wĩra kana wĩtirie mbia itiroka, harĩ handũ ũngĩhũra thimũ o ũrĩa tũhũraga gwa Safaricom na kũrĩa kũngĩ tũngĩgĩa thĩna. Ningĩ nĩ harĩ na gĩcunjĩ kĩnini kĩrĩa twĩtaga gĩa kũrũgamĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩremwo nĩ kũrĩha. Ũguo tũrauga harĩ ici 8% rĩ, 4% nĩ ĩrĩa tũngĩta administration fee, 2% ĩrũgamagĩrĩra kĩndũ tũngĩta mũndũ ũrĩa ũngĩremererwo. Tũrakĩiguire mũndũ atĩ aremwo kana nĩ mehemehe atĩ mũndũ angĩremwo nĩ ekuohwo na ahũrwo baĩni. Aca, gũtirĩ mũndũ ũkuohwo, no nĩ gũkũgĩa na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ othe nĩ marĩha ngombo. Okay, nayo 2% ĩno ĩngĩ ya mũico rĩ, nĩgetha kĩgĩna kĩu gĩkũre, nĩgetha kĩngĩanjia kĩrĩ 50 billion, harĩ ga 2% kabaida kanini karacoka kana tũbeca tũnini tũracoka rĩ, tũkũigua tũkĩnina mwaka rĩngĩ tũrĩ 55 billion, tũrĩ 70 billion. Ĩkĩgĩna kĩu nĩgetha gĩthiĩ gĩkũrĩte gĩkũrĩte gĩkũ, tondũ tikwenda kĩgĩna gĩa gũcoka kĩ na thutha, gĩa gũcoka na kĩa hathara, kĩa hathara. Kanyamũ kanini. O kanyamũ kanini ũguo, nĩgetha tũgĩkũrie. Na kaũndũ kangĩ kega gũtarĩria nĩ atĩ harĩ mbeca icio ũrĩheagwo rĩ, thirikari nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩkũria ũhonokie tũbeca tũnini kĩndũ ta 5%, na wahonokia 5% rĩ, thirikari nayo ĩgakuongerera. Akwa nĩ ciringi 100 wahonokia rĩ, thirikari ĩgakuongerera ciringi 50. 50. Ũguo andũ arĩa magũtonya Hustler Fund, andũ cio na ndũru marĩ mbeca-inĩ, tondũ nĩ manjia nĩ magũhota gũkomba, nĩ marahota gũsave, na nĩ marahota ningĩ kuongererwo nĩ thirikari tũbeca tũrĩa mahonoketie tũkongererwo tũngĩ. Wa save 1000 ũkongererwo thirikari yakũgũtha mau 5. 5. Thĩ hau ti hega? Nĩ hega. Thĩ hau ti hega? Hau rĩ, hau nĩho. No nĩ maũndũ mekũhinga kana nĩ nĩ maũndũ ma kũhinga makĩrĩ system-inĩ. Na ndakwĩra atĩrĩ, ici ti handũ atĩ andũ marĩtagwo kamĩtĩ Aca. atĩ mũthiĩ mũgaikare thĩ atĩ rungu rwa mũtĩ atĩ ndundu mũtarĩrio. Maũndũ maya maingĩ tũrenda kũmarehe kĩ thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa Hustler Fund. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ kĩrĩa gĩgatarget groups, Groups. chamas, table banking, andũ meunganĩte. Acio nao nĩo makauma kuma ciringi ngiri magana kuma ciringi 50,000 mathiĩ kinya ciringi 250,000. Okay? Ngurubu. Ngurubu. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ nakĩo rĩ, gĩgatarget ta SACCOs na microfinance, andũ arĩa marahoya mbeca nĩgetha nao mathiĩ makahe andũ angĩ, kana maroya mbeca on behalf ya andũ angĩ. Mwĩna SACCO yanyu, no mũthiĩ mũhoe mbeca kwa Hustler Fund nĩgetha mwĩkũ Mwĩkũrie. nĩgetha SACCO ĩhote kũmũkombera. Ũguo ũguo nĩguo kĩgĩna kĩu kĩgayanĩtio. Hau ndinanyita, mheshimiwa. Ndauga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa gatatũ rĩ, andũ ta SACCO, mwĩko mwĩna SACCO, no mũthiĩ ona inyuĩ mũheo Hustler Fund. Nĩ SACCO yanyu yathiĩ gũkomba mbeca kwa Hustler Fund, yakomba na thogora wa thĩ, ĩcoke ĩkombithie amemba ao. Okay, ehe. Twanyitana? Ĩĩ, ta rĩu niĩ nĩ ndĩ SACCO. Nĩ ũrĩ SACCO? SACCO yakwa rĩ, nĩwethiĩ ĩkombe mirioni 20, yũke ĩngombithie. Nĩwethiĩ ĩkombe mirioni 20 kwa Hustler Fund, Ĩĩ, one. nĩgetha ĩhote kũgĩa na kĩgĩna gĩa gũkombithia amemba amemba ayo. Ayo. Ĩĩ, Ũguo tondũ- tũrageria gwĩkĩra iria twĩtaga financial institutions citũ, tũciĩkĩre hinya, igĩe mĩri, nĩgetha andũ aitũ mahote kũhũthĩra icio twĩtaga local financial institution, tondũ ũngĩrora kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ gitũ kĩa andũ aitũ kũrĩa makombaga mbeca nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũhĩtũkĩra gwĩ SACCO ciao. Haya, rĩu rĩ, Hustler Fund ekũ, tũrĩmũkoraga kũ? Hustler Fund nĩ gũkorwo ĩna secretariat, no igua maũndũ maingĩ magakorwo marĩ mũtandao-inĩ. Ĩ thimũ-inĩ. Ũguo ũguo mũrĩonanagĩra haha thimũ-inĩ. Hustler Fund ĩ haha. E thimũ-inĩ. Ĩ, e thimũ-inĩ. Na onakorwo ndũrĩ na gathimũ ga smartphone, onakorwo wĩna kamuri kamwithi, nĩ gũkorwo na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo USSD, ũriugaga star something something hash. Ĩ, ũgeka atĩ ũgakĩbuata ũgakĩbuata, ũgakanyakanya ũgakanyakanya, mbia nĩ wa mbia nĩ wa icio. Okay, rĩu rĩ, ndekũnina bengi Hustler? Hustler ndangĩnina bengi tondũ wa rĩrĩ, na no wega ngũtarĩrie. Hustler Fund nĩ ciringi birioni 50. Ngombo cia bengi bũrũri ũyũ nĩ tiririoni 3.6. Gaka nĩ gacunjĩ kanini mũno, no Hustler Fund ĩna bata mũno tondũ ũngĩrora akombi a bengi nĩ arĩkũ, nĩ andũ arĩa anene marĩ na ũhoti kĩ mũnene. Mũndũ wĩtagwo hustler athiĩ bengi ũmũthĩ eragwo rehe title, akũruta kũ title? Eragwo rehe logbook ya ngari, arĩ ona ngari eragwo rehe kĩna, eragwo aiyũrithagio maratathi, agokwo nĩ ta kũnogithio, agokwo agĩka atĩa, akanogithio ũguo, agatwarithio ũguo, agokwo akĩũra bengi. Rĩu mũndũ ũyũ nĩwe tũrageria gwĩka atĩrĩrĩ, gũthaitĩra, na mũndũ ũyũ nĩwe ũrorĩire Fuliza. Ũmenye mũndũ ũyũ nĩwe ũrorĩire Fuliza na M-Shwari. Nĩ muonie ruo. Na rĩu kũrĩa kũngĩ rĩ, ũmenye akombaga na njoherera ya 1% per day, atĩ mwaka mũgima akombaga na njoherera ya 365%. Rĩu haha tũramũhe njoherera ya kĩ? Ya 8%. Rĩu rĩ, akĩmũrehera kĩhomo. Naguo hustle nĩ ndamuona nĩ ta Joeli. Rĩu rĩ, mbeca ici ciho cikuma kũ? Mbeca ici ciho. 50 billion marakiuga atĩ marakũria gũtarĩ onakĩ. Ndũĩ no tũrongania mbeca o mũthenya. Na tũrĩ na arata aitũ matũteithagia ũguo, na kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩ ĩno makoragwo kũngĩgĩa mĩbango mĩega, thĩ ndĩkoragwo ĩna shortage ya capital. By the way, nĩ wega ngwĩre ũguo, Kamau, ona biacara wĩ na idea njega, ndũkĩaga andũ megũteithia. Andũ magũteithia. Kĩrĩa kaingĩ twagaga nĩ idea njega. Ũngĩgĩa idea njega, in fact ugaga the world has a bigger shortage of ideas than capital. Capital nĩ nyingĩ mũno, ĩ mbeca, no mbeca irũmagĩrĩra ideas njega. Mbeca ikoragwo igĩetha idea njega, tondũ nawe mũndũ agĩũka auge nĩ ndĩrenda gũkombera, gũkomba 10,000, kama ũmũthĩ ndingĩenda gũkomba 10,000 rĩ, wambaga gũthikĩrĩria ndĩrenda gwĩka atĩa. Kũrĩ kaũndũ ndingĩgũtarĩria uge ĩwa ici, kũrĩ kaũndũ ndingĩgũtarĩria ũnjĩre atĩrĩrĩ, we reke tuonane next week. Nĩ kũnjũrĩra ũranjũrĩra, tondũ wathikĩrĩria wona atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ nĩ mbia ciakwa arenda gwĩka atĩa. Arenda ndĩmũnengere, ndĩrenda tũhũmũke. No rĩrĩ, mheshimiwa, ta twĩre, nĩ siasa nĩ roko, nĩ atĩ ingĩka na Hustler Fund gwaku Tetu, ingĩũka 50,000, nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩruta nacio? Nĩ atĩa ingĩanjia? Ta nĩ tuge mwanake mũyuthi, mũndũ ũtarĩ wakorwo biacara-inĩ, mũndũ ũtoĩ atĩa kana atĩa, nĩ athiĩ nĩ aneo 50,000. 50,000 wa mbere no arĩme, angĩkorwo ena mũgũnda. Niĩ ndingĩmũ advise arĩme, agũre mbegũ. 50,000? Ikĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Wĩna ĩka ĩmwe ya mũgũnda, wĩtĩkĩre kũgũra mbegũ, na rĩu no igua rĩu andũ akwa rĩu nĩ makwanjia kũgĩa maĩ ma kũrĩma. Ona ndingĩmũ advise ahande mbembe, ndingĩmũ advise ahande indo ici twĩtaga horticulture, ahande mboga, ahande hoho, ahande karati, ahande indo iria cikũraga na mĩeri tũthiaga 3. Kũgũra thoko. Nĩ ndaciona indo icio. Mũndũ ũcio akĩrĩ mbeca-inĩ. Ciĩ mbeca mũno. Mũndũ ũcio arĩ mbeca-inĩ. Mũndũ ũrĩ kahũa gake rĩ, no ndĩmwĩre 50,000 athiĩ athondeke kahũa, akagũrĩre thumu, akagũrĩre bataraitha. Kahũa rĩu karagũrwo mbeca nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩ na macani make no amathondeke ũguo. Ũcio nĩ mwena wĩgiĩ kũrĩma. No mũndũ ũngĩenda kũhũra biacara, mbeca ici nĩ njega. Kamau, ũmũthĩ ũngĩenda kũiga kabucarĩ rĩ, kaĩ mbũri igĩrĩ arĩ mbeca cigana? Ngũraga harĩa Rĩmuru, manya kabupi anyendagĩria 8,000. Mbũri ĩmwe? Mbũri ĩmwe, ĩĩ. O andũ ũkũbatara ũnona ona 50,000, ona ũngĩgũra tu mbũri, ona wagĩrĩirwo kwanjia na capital ya mbũri ĩmwe, ũngĩmĩendia hwaĩ-inĩ ũkombore kanyũmba 5,000 na ũkĩgũre tũturu tũrĩa tũrangĩendekana. 50,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno mũndũ wĩna rĩciria rĩega. Ona itangĩgĩthira nĩ ona 20,000 ikĩrĩ njiganu. Mũndũ ũngĩenda kwendia nguo, kaĩ mbĩrũ ĩmwe ya nguo iria ciendagio nĩ mũrata witũ ũrĩa wa harĩa nyama, kũrĩa etagwo atĩa, mũrata ũrĩa witũ ũkaga, wa kũrĩa Gĩkomba, mũirĩtu ũrĩa Mũringo. Ĩĩ, ndamuona. Kaĩ Mũringo endagia mbĩrũ ĩmwe ya nguo mbeca cigana? Ũngĩthiĩ kwa Mũringo ũgĩre mbeca mbĩrũ ĩmwe ya nguo rĩ, ũkĩrĩ mbeca-inĩ. Ũngĩthiĩ ũgũre, ona ũngĩthiĩ ũige gathoko gaku harĩa buroti, 50,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno mũndũ ena meciria na mũndũ akĩhota gũciramata wega. Nĩguo. Ũguo ti mbeca nini. Thank you, mheshimiwa. Ngwenda twĩkĩrie twacokerera tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Twĩna mheshimiwa Geoffrey Wandeto, mũmbunge wa gũthurwo Tetu kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na kĩama kĩa UDA. He mũndũ wĩtagwo Mzee Mwangi Njogo, nĩ ekwendaga tũcokere rĩrĩ paybill ĩrĩa, namba ĩrĩa ya paybill, tondũ no tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ a Tetu. Kwĩna andũ 9,600, icio nĩ kĩndũ famĩlĩ 2,000, arĩa marabatara ũteithio o wa naihenya, na mheshimiwa wauga nĩ Juma nĩguo tũgatwara indo. Tacokera namba ĩyo. 7 nĩ pay bill 706. 548 706 548. Ĩkũrehe kiugo Tetu Community Development, na harĩa ha account name wandĩke rĩtwa rĩaku. Rĩu mũndũ ũgĩtwo Mzee Mwangi Njogo arauga indo iria tũgũtwara ona indo nyũmũ, irio icio itikehokerwo macibũ. Tũracokereria. Infection nĩ ĩrehaga inflammation, no ti inflammation ciothe ikoragwo ciumanĩte na infection. Handũ hothe hena ũimbo ũratura na kĩga kĩu gĩtiraruta wĩra, ĩyo nĩ inflammation. Higo nĩ imbaga ĩgatura na ĩkaremwo nĩ wĩra nĩ ũndũ wa itũmi cia mwĩrĩ guo mwene. Hatirĩ kĩndũ kiumire na nja. Matushani Gardens, bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Mũrigo wa kũbanga ũciari kaingĩ ũkoragwo ũtigĩirwo atumia, ona gũtuĩka kũrĩ na mĩtaratara arũme mangĩhũthĩra, ũmwe arĩ kũhingwo mũbira wa njĩra ya ũciari kana vasectomy. Operation kanini mũno ga gũteithĩrĩria kũhinga ũciari thĩinĩ wa arũme. Yani ta gũkunyora ũguo, there was nothing. Ti arũme aingĩ metĩkagĩra gũkua mũrigo ũyũ. Tenge support ona vanini. Nĩ kũbanga ũciari, mũtumia abange ũciari. Na arĩa metĩkĩra matithemaga kũnyũrũrio. Tondũ ciana tũkũruta kũ? Gũtuĩka nginya mbaimbo nĩ kĩregete we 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 we. No rĩrĩ, mũbango ũyũ nĩ mũkinyanĩru. Njĩra ĩno tũrakũhe nĩ njĩra permanent, ndũgacoka kwenda kũrivacwo. Arũme nĩ marawĩtĩkĩra, ya atumia rĩ nĩ marenda kwaũrwo mũrigo ũyũ. Mũtumia na mũthuri no nginya mwĩkare ndĩmwaranĩrie gũtuĩke nĩ ũrĩkũ ũrabũthĩra. My wife akenire na rĩu responsibility nĩ itũ ithuerĩ. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 18 mohoro-inĩ ma Inoro thaa 1 na thaa 3, riboti-inĩ ya mwanya ya mũbango wa arũme. Kũrĩa ndĩranjirie session ya therapy rĩ, he andũ ngwenda kũmarĩria hanini. Thaa ici ndĩ busy. Ona ndagĩka 5 ndũngĩona. Rĩu we onawe ũngĩũrio rĩ, rĩu ndinde harĩa ha nyina Njoroge kĩhingo-inĩ kana thiĩ nduĩke ndereba rĩ, ũngĩtua atĩa? Beti ũnyanjararĩte ũkanjagĩra gĩtĩo, mũciĩ wakwa ũkawagĩra gĩtĩo, nginya my husband ũkamwagĩra gĩtĩo. Asante sana Brendan, niwe director witũ. Thengiũ mũno Brendan, nĩ wa kuma kũrĩa Meru, kũrĩa kwa Governor Kawira Mwangaza. No ũratũtwara rĩera-inĩ Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kuma kũrĩa Tetu. Ngeithi nyingĩ mũno cirauma Tetu, ngerwo ngũgeithia mũno nĩ andũ a kwanyu arĩa marakwĩrorera na makaigua ũrĩa ũracira. By the way, na nĩ wega tũtare andũ aya aitũ rĩ, mbeca ici cia hasũra rĩ, nĩ gũkorwo na registration fee? Kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ wega twĩre andũ aitũ gũtirĩ mbeca thirikari ĩretia cia registration fee ya Hustler Fund. Na nĩ mũĩ ũndũ ta ũrĩ kuma mĩkora nĩ ĩkũingĩha mũno ĩgĩthiũrũrũka, ona nĩ njiguĩte kũrĩ andũ marathiũrũrũka matũũra-inĩ makiugaga, ona kũrĩ ndaiguĩte gwakwa makiuga atĩ matũmĩtwo nĩ niĩ. Haya. Atĩ maregister andũ Hustler Fund. Gũtirĩ registration ya Hustler Fund. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna gĩa thirikari na nĩ mwaigua ndakwĩra ũrĩoyagĩra haha kĩ? Ũrĩoyagĩra haha thimũ-inĩ. Ũguo andũ memenyerere kũhenio. Matikahenio. Good. Boniface Gĩkandi nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard, nĩ aratwĩrorera na agakenio nĩ tabarĩra ĩno. Na hĩndĩ ĩrĩa journalist akora journalist mwenzake wĩra mwega rĩ, mũno nĩ akenaga. Thengiũ mũno Gĩkandi, my brother Gĩkandi wĩ kũrĩa Murang'a. Haya, he mũndũ wakombire 1,000 akĩanjia wĩra wa hawking. Na akombete kwa mũrata wake wĩtagwo Neta wa Boy Shop. Ũmũthĩ we mwenyewe ena nduka yake netagwo Martin Mutito wa Kimuhu, arauga gũtirĩ mbeca nini. Na nĩ ndetĩkania nake, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ndakwĩra kĩrĩa gĩkoragwo kĩna shortage nĩ idea njega na kĩo. In fact, ona andũ rĩmwe twambaga gwĩciria ũhoro wa mbeca, wagĩrĩirwo kwamba gwĩciria ũhoro wa idea, ũmĩkĩre research wega. Onakorwo nĩ kũu kwanyu, ona mbuca ndũgathiĩ kũiga harĩa ũramenya hatirĩ andũ mekũgũra. Hatirĩ andũ. Kana ĩka andũ- research wega, ũthondeke handũ haku wega. Biacara ya 1,000 nĩ biacara ĩngĩkũrũgamĩrĩra. Ũguo 50,000 ici tũrauga ici nĩ mbeca nyingĩ mũno. No atĩrĩ, Mũheci, we nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma economy, nĩ ũĩ mbeca nĩ ndanakorwo nacio na ndanakorwo itarĩ. Mbeca nĩ njega na nĩ njũru, no ikũnine na no ikũige wega. No igwake. Mũtanahe andũ aya mbeca, he ũndũ mũgwĩka? Actually, wĩra ũrerwo mũritũ na nĩ wega, nĩ warehe kĩũria gĩkĩ, nĩ gũthomithia andũ aitũ. Na niĩ mwena wakwa nĩ ngwĩrutĩra gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩanjia nĩ tũkuona tũngĩanjia gũthomithia andũ aitũ, na ndĩreciria ona thirikari ĩna mũbango hihi kũhĩtũkĩra kwĩ MP. Ndirĩ ndĩrona regulations ciothe wega ndĩcithome, tondũ ririkana nĩ hingo andũ maroya mawoni. No niĩ mawoni marĩa ndingĩenda kũhe kamĩtĩ ĩyo mĩtambo-inĩ yakwa nĩ maranyona nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno no mũhaka gĩthiĩ harĩ gũthomithia andũ aitũ, tondũ no mũhaka tũthomithie andũ aitũ kĩndũ gĩtagwo idea generation, ũrĩa mũndũ abangaga biacara yake, ũrĩa mũndũ aigaga mathabu, tondũ mũhaka ti kaũndũ complex atĩ hwaĩ-inĩ warĩkia rĩ, mũne andĩkaga handũ nyendirie kĩ, ngwanjĩtie nĩ stock ĩrĩkũ yatigara, nĩ kĩ ngagũra, na ũrĩa kwanza mũndũ agayanagia mbia cia biacara na cia mahũthĩro, tondũ hau nĩho andũ aitũ tũgũagĩra. Mwana nĩ aingatwo, ũkoya harĩa, ũgatonya gathabu-inĩ ka nduka, ũgoka ũkĩnea. Ũkaneana. Na tũtirauga nĩ ũru gwĩka ũguo, no rũciũ ũgekora nake mũndũ ũrĩa ũrehaga stock agĩra thirĩ wake rĩ, ndũrĩ ndũrĩ gĩa kũmũrĩha. Kahoro ũkona nduka gatuka gathiĩte kainamĩrĩkĩte nda. Kainamĩrĩkĩte ũguo gagathira. Gagathira ũguo. Harĩ na component mũno ya gũthomithia andũ aitũ. Good. Paulo Ndĩritũ wa Ndũng'ũ arĩ Kĩrĩti Tetũ Nyĩrĩ nĩ aratũgeithia, akauga Kamau nĩ njeterere mbia icio mũno, tondũ 50,000 ndacioya ngũgũra tũtume 5 na mwaka ũgĩthira ndĩna tũtume 5 ngakorwo ndĩ mbeca-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ na meciria mega mũno ũcio. Again, ũcio acoka mwena wa agriculture, na nĩ tũrera kwanza andũ mbeũ njĩthĩ. Njugire ko mbeũ njĩthĩ itũ no ĩtĩkĩre kwanjia kuona ũrĩmi tarĩ biacara, no tũrurumũkie bũrũri ona hanene. Ũguo Paul arĩ meciria-inĩ mega. CRB ĩrathiĩ atĩa nayo? No, he kũndũ twatũmirwo gwĩtagwo CRB. Harĩ kũndũ twatũmirwo gwĩtagwo CRB, na tũgĩtũmwo tũrĩ aingĩ, tũtirĩ anini, tũrĩ andũ ta mirioni hakuhĩ 8 kũu. Na nĩ ũronire kwĩna mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ mahota kũnyihĩrio marũrũ ma CRB, na maranyihĩrio marũrũ kũratuĩka andũ arĩa makombete mbeca ici twĩcitaga digital loans kana mobile loans, kũraiguanĩrwo na makambuni marĩa manene marutaga wĩra ũcio wa gũkombithanĩria atĩ andũ acio mathirĩ mao manyihio na nuthu. Acio nĩ andũ arĩa maremeirwo nĩ kũrĩha biũ, nĩ maremeirwo nĩ kũrĩha na ũgĩkwo na ũgĩtwarwo blacklist. Akorwo akombete 5,000 rĩ, tũkũria atĩrĩ rĩu na gĩtĩo Kamau, ũrĩhe ngiri igĩrĩ na magana 500, na nĩ ũkũheo ihinda rĩa mĩeri ngwĩciria nĩ 6 kinya March Ũrĩkie mwaka ũyũ thirĩ ũngĩ. ũcio. Ũgerie kũrĩkia kũrĩha nĩgetha ũhote kwĩhonokia kuma irima rĩrĩ rĩtagwo CRB, tondũ wauma irima rĩu nĩ ũkũhota rĩu gũka mwena ũngĩ wa hasara kĩ wa fund. Hustler Fund. Ũguo nĩ tũrera andũ methambie rĩu, mũndũ wakĩhakirwo gĩko nĩ mathirĩ, haha hena chance ya gwĩka atĩa? Ya gwĩthambia. Ya gwĩthamba, nĩgetha ahote gũcoka thoko arĩ mũndũ mwe, arĩ Mwega. mũndũ mwerũ. Ũguo ingĩkorwo ndĩ CRB ndigũka njoetwo hasara? Kũringana na credit score yaku, tondũ no ũkorwo harĩa hihi nĩ mbeca wakombire ciringi 1,000 ũkĩaga kũrĩha ũgĩkĩrwo CRB. Tũtikũrora atĩ wĩ CRB, maũndũ ma Hustler Fund tũtikwamba kũrora atĩ wĩ CRB, tũkwamba kũrora mahũthĩro maku ma maũndũ mangĩ ta thimũ, ũkombaga atĩa, tondũ no ũkorwo Kamau nĩ ũkombaga wega no harĩ rũni rũmwe tu. Tau nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa marĩ CRB, rĩngĩ wakombete marũni 30 no harĩ kamwe tu gakũremereire, kau nĩko gatũmire ũtwarwo. Ũkĩrĩ mũkombi mũru? Aca, Wĩ ndirĩ mũkombi mũkombi mwega. mũru, Ũguo tũkũrora maũndũ mangĩ maingĩ, no nĩgetha ũthere biũ rĩ, Ona kũu thiĩ ũthambie tũrori tũu tũnini wakombete. Good, thank you. He mũndũ wĩtagwo Gĩtonga wa Land Rover kũrĩa Mombasa nĩ wakwa nyitete nĩ Mũrata wakwa arakũgeithia. mũno. Ĩĩ, Gĩtonga- Na ndamũgeithia. Ĩĩ, arauga wĩna ũgĩ na wĩ mwĩtigĩri Ngai, na nĩ arona nĩ ũgũtwara teto yanyu haraya. Thengiũ mũrata wakwa Gĩtonga. Yes, Gĩtonga wa Land Rover. Ĩni. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra atĩa? Aranjĩra Etagwo Gĩtonga wa Land Rover tondũ ngĩka campaign mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa aheire Land Rover yake. Ndatũraga njurũraga nayo teto. Mũthuri mũrata wakwa mũno. O ũguo bure. O ũguo bure. No teto ti nene. Ti nene mũno. Na no Tũrĩ na ikari ta 90,000. 90,000. Ũguo mũtikinyĩte threshold ya constituency. Nĩ tũrĩ party ya constituency ikiragwo nĩ igũkĩninwo, no ndigwĩciria maũndũ macio nĩ magũthiĩ na mbere, tondũ ona ithuĩ no tũkĩũĩ atĩ andũ marĩ kũ form as a constituency matigagĩrĩirwo gũcokio na thutha, magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarwo na mbere. Ũguo ndireciria maũndũ macio nĩ makũhanĩka thirikari-inĩ ĩno twĩ nayo. Good. Mheshimiwa, tũrarĩ ihinda rĩa siasa. Na bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩ andũ a Azimio na andũ a Kenya Kwanza. Ona gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kũrarĩ andũ me mwena ũyũ na mararĩ mwena ũrĩa. Ona niĩ nĩ njĩragwo ũrĩa ngĩragwo na hatirĩ na thĩna. Ũkuga atĩa igũrũ rĩgiĩ mũgayũkano ũrĩa ũrarĩ kuo? Tondũ niĩ hakwa ta Kamau wendi wakwa nĩ kuona andũ me kĩndũ kĩmwe. Ũteti nĩ ũrathirire na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, o mwahũ ũrĩa mũndũ arĩ rĩ, ithuothe twethaga wagĩrĩru. Ĩ mũndũ meciria gũtirĩ mũndũ aiguaga wethaga gĩtĩ nĩgetha athũkie Kenya. Niĩ ndaigua mũndũ ũkiuga rĩu niĩ thurai. Andũ othe maugaga thurai nĩ ngũthondeka, nĩ ngũrehe kuma o gĩtĩ kĩa harĩa rũgongo kinya o kũrĩa kĩanda. Andũ othe twethaga kĩ? Twethaga wagĩrĩru. Nĩguo. No rĩu tondũ ithuĩ twahĩtũkirie na tũrĩ ĩrĩa twĩtaga a democracy. Democracy yugaga atĩrĩrĩ, o mĩaka ĩtano ĩtano tũgathiaga ithurano. Democracy yugaga mĩaka ĩtano ĩtano tũgathiaga ithurano-inĩ, tũkoya atongoria. Na tuoyaga atongoria na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa waheo kura nyingĩ. Mũndũ ũrĩa waheo kura nyingĩ. Mũndũ ũcio waheo kura nyingĩ rĩ, njugaga atĩrĩ, ti kuga ũcio nĩwe hihi wĩna ũgĩ ũrĩa mũingĩ, ti kuga hihi nĩwe uma na agenda ĩrĩa njega mũno. No ũcio nĩ wathurwo nĩ Nĩ mũingĩ. mũingĩ. Ũguo mũndũ ũcio arĩ na jukumu. Na niĩ nĩguo ndekire gwakwa. Ya kuoya meciria marĩa mothe ma andũ arĩa methaga ũtongo. Ũtongoria. Ũmaringanie. Arĩa mwacindanaga nao. Niĩ ona amwe nĩ ndĩmakinyagĩra, na nĩ ndĩmahoyaga mataro. Ona kũrĩ ũmwe tũraikari othe, na ithuothe tũrenda moko marĩ wĩra-inĩ wa gũtindĩka bũrũri ũyũ witũ na mbere. Nĩguo. Good, thank you. Mbeca ici mheshimiwa nĩ atarĩria nĩ mũndũ ũroria atĩ hiyo 50k ni ya individuals ama ni ya mheshimiwa nĩ atarĩria wega Hustler Fund ĩroka na ikĩro ithatũ. Watũrehe he mbeca cia mũndũ kĩũmbe. Ta rĩu ta Kamau kana wa Ndeto. Wĩna kabiacara gaku rĩ ta Kamau. Ĩĩ. O, gakorwo kena hatirĩ ciakwa gakwanjia. No ũkorwo ũkĩanjia. No ũkorwo ũkĩanjia. Nĩyo kuma ciringi 500 nginya 50,000. Na ũkahũthĩra thimũ yaku. Yes. Hena ngurubu kana chama. Hena ngurubu kana chama. Tondũ ikundi icio nĩ ikoragwo kuo. Na akorwo mũndũ ndarĩ kĩama, ethe kĩama. Na nĩ harĩ SACCOs. Na nĩcio microfinance. Arĩa mangĩthiĩ kũrĩa moe mbeca nyingĩ, rĩu moke we makũnengere ũrĩa mũnyitaine. He mwandĩki wa ngathĩti ya Nation wĩtagwo Njoroge Junior ũratwĩrorera. Na ndiũĩ nĩkĩ ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ eroreri nĩ andĩki na atangathi nĩ aingĩ mũno. Njoroge aroria ũhoro wa rĩrĩ Junior, mbeca cia andũ akũrũ, nĩ ũiguĩte ũhoro wacio? Nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩanjirio nĩ thirikari. Ngwĩciria kĩanjĩtio anga no thirikari ya Moi wa Kibaki akwa ndirarikana kana Nĩguo mheshimiwa. Kĩheanagwo ciringi 2,000 kũrĩ andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 70. Na andũ akora ndirahĩtia arĩa a mũico mandĩkithirio ta mĩaka 4 kana 5 mĩthiru. Na tũrĩ na andũ, na ona hingo tũtiandĩkithirie andũ aitũ othe ũngĩririkana. Tondũ ndĩgũthiĩ kũrĩa gwakwa Tetu kũrĩ andũ njũĩ ona mĩaka 80 matahotire kwandĩkithio hingo ĩyo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo andũ aingĩ aitũ akũrũ matinyitaga kĩgĩna kĩu, na nĩkĩo ũrona andũ aitũ aingĩ akũrũ bena ng'aragu, no aiguo na nĩo nganjia nao mũthenya wa Juma, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ identified amwe nĩ very very needy. Ũguo niĩ no nyende kũria thirikari itũ, ngwĩciria kũngĩethwo kĩgĩna mũbango ũcio wa Kĩgĩna kĩu kĩa andũ akũrũ ũcokio. Wa mbere nĩgetha twambe tũcoke matũra-inĩ twandĩkithie andũ othe rĩu arĩa makinyĩtie mĩaka kĩ 70, tondũ rĩa mũico mandĩkithirio mĩaka 5 mĩthiru. Rĩu mũndũ arĩ na 65 hĩndĩ ĩyo ndũya 7 akĩrĩ 7. Ona hingo arĩa marĩ 70 ti othe mandĩkithirio, ti othe. Nĩ gwathire ũguo, gwathire ũguo ndime yako, ti othe. Nĩ na aingĩ mũno matanyitaga ũteithio ũcio, na arabu ũteithio ũcio ũkanga thutha wa mĩeri 3. Ũguo nĩ ũkwenda ningĩ ũtuĩke more regular, ũgĩe na mũtaratara, ũgĩe na mũtaratara mwega. Good, thank you. Nĩ wacokeria Ng'ang'a e Blue Springs kĩũria. Blue Springs nĩ kũrĩa Thika Road, onake no ekũrĩtie ũhoro wa andũ acio akũrũ mena Njoroge Junior Photos. Geithia mheshimiwa wa ndeto mũno Mũkũrũ-inĩ, tuko tuned, baridi ni mob. Ũyũ etagwo Mũkũrũ-inĩ Diva, nĩ tuned na heo nene. Rĩu rĩ, kĩũria gĩkĩ tũcokere, reke tũmũcokerere tu. Aroria atĩrĩrĩ, Kamau, good morning. Morning. Ta njũrĩria mheshimiwa wa ndeto kana mũndũ wĩ CRB no aheo Hustler Fund. Ndacokia ĩĩ, tondũ to CRB ika ĩroragwo ũgĩkombithia mũndũ. Ona ũmũthĩ ũyũ, by the way, bengi ti kuga atĩ itikombithagia andũ arĩa marĩ CRB, tondũ athiĩ harĩa CRB no arore, na nĩguo ndakwĩra ndũĩ CRB nĩ record ya ũrĩa ũkombete. CRB nĩ kaũndũ kahũthũ, nĩ andũ hihi monaga tarĩ ũndũ mũritũ. O wakomba rĩ, ũrĩ gũkomba rĩ, tuge ũkombe ciringi 10,000 rĩ, financial institution ĩragwo nĩ watho ĩheane rekondi atĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ akomba na ithuĩ ciringi 10,000, rekondi ĩyo ĩgaikio. Kamau wa Kang'ethe arĩ harĩ rekondi ĩyo ĩthiaga ĩkĩ-updatagwo, amwe ma-updataga o mũthenya, arĩa angĩ ma-updataga o mweri. Ũguo at every one time nĩ njagĩrĩirwo kuona ndingĩtonya CRB Kamau wa Kang'ethe nĩ ararĩha rũni rwake kana ndararĩha. Na harĩ metrics ciĩkagĩrwo hau, ciĩragwo, ĩtagwo atĩrĩrĩ, repayment efficiency, mũndũ ũcio nĩ ararĩha wega kana nĩ aceragĩrwo. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrarĩha wega rĩ, CRB ĩkũheaga score ya igũrũ. Score nyingĩ ciumaga kuma 200 nginya 900. Okay, ũguo angĩkorwo nĩ ũrĩhaga wega wahota gũkorwo wĩna score ya 850. Angĩkorwo nĩ ũceraceragĩrwo rĩ, wĩna score ya 350. Na nĩguo bengi, nĩguo thirikari yagerie kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ akomberwo kũringana na harĩa arĩ score-inĩ, nĩ gũtige kũgĩa andũ maraikio nja. Niĩ onakorwo ndĩ wa score ya 200 rĩ, tondũ nĩ njeragĩrwo no nĩ pambanaga na ngarĩha, ona ciacererwo no ndarĩhire, ndigaikio nja, nĩhe ona handũ ha gũkĩheo 50,000 rĩ, ndikĩanjio na 2,000 ngĩoneke kana nĩguo thiĩ ndĩtindĩkĩte. So you push yourself up the credit ladder, the credit worthiness ladder, ũthiĩ wĩyambatĩtie ngathĩ-inĩ ĩyo ya gũtuĩka mũndũ mwĩtĩkĩrĩku harĩ ngombo. Good, watarĩria wega mũno mheshimiwa ndeto, nĩ ũramĩtaũkwo wega makĩria. Hena maũndũ kwanyu nĩ kũrĩ iria, nĩ kumaga iria rĩa Tetũ? Ĩni, nĩ Tetũ nĩ tũrĩ ndĩri, tũrĩ na ndĩri 3. Tũrĩ na ndĩri ĩtagwo Ihũrũrũ na nĩ ya arĩmi, na twĩ na ndĩri ingĩ 2 cia andũ kĩũmbe. Ũguo tũrĩ na ndĩri 3, no nĩ twendaga kũgĩa na ndĩri ĩmwe nene ĩngĩhota kũnyitithania arĩmi othe a Tetũ, tondũ iria rĩingĩ ritũ rĩu rĩthiaga Mũkũrwe-inĩ na matũra mangĩ. Mũkũrwe-inĩ marĩ ndĩri nene mũno, na nĩ twendaga ona ithuĩ tũtigĩrĩre atĩ iria ritũ no riume Tetũ rĩrĩ mbagiti na rĩrĩ yogati na maũndũ ta macio, tondũ no tũhote kũgĩa na mbeca nyingĩ iracoka kũrĩ andũ aitũ. Good. Hena mũrĩithi wa magana, ndaigua wa magana tena twĩ cukuru tũgĩthoma. Kindly mheshimiwa address the issue of Wamagana fish factory that stalled. It's now a white elephant project. Nĩma harĩ kĩganda gĩakirwo nĩ thirikari hingo ya stimulus, ĩrĩa kwarĩ na stimulus package gĩa gũprocess thamaki, na gũkĩgĩa na mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi aitũ kwanjia fish ponds. No mũbango ũcio no njuge nĩ ta wathararire, tondũ rĩu twĩna kĩganda no gũtirĩ thamaki. Na niĩ meciria makwa tũraugĩte kĩganda kĩu no kĩgerie kũripapaswo gĩtuĩke hihi kĩganda kĩa iria, tondũ nĩ wega tũ process indo iria twĩ nacio. Thamaki kũrĩa nĩ ndĩgĩcerete ũgakora mena tani ta 1 ya thamaki per week, na nĩ kĩganda kĩarĩ na capacity ya gũprocess tani hakuhĩ 100 per week. Ũguo tondũ gũtirĩ na thamaki, ũguo Meciria makwa na kiganda kiu gwiciakwa ndirahitia ni kiahandirwo over gwi county government. Meciria makwa no kihote gu convert, no gituike kiganda kia avocado, no gituike kiganda kia iria, tondu ni kiganda gia githondeketwo na njira njega. Haya, good. Wa mũico tũkĩrĩkĩrĩria maĩ ma Ithe Kahuno. Ithe Kahuno nĩ marakaya, nĩ marenda maĩ marĩme. Mambo ya fertilizer kũrĩ mũrĩmi wa kahũa, barabara ya Kĩgwande, what are his plans for Kĩgwande on irrigation, tarmacking of Karurumo gĩa Kanja Road? Maũndũ macio mheshimiwa ũkiugaga ũhoro. Ona arua njuge atĩ ũhoro wa maĩ ma kũrĩa Ithe Kahuno nĩ ma kambuni itũ ya Tewasco nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna wa gũkinyĩria aikari othe a maĩ a Tetũ, na ciumia igĩrĩ irathire ndĩrarĩ na mũcemanio nao, tondũ maugĩte thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ kambuni ĩtagwo KTDA nĩ mathondekire power station kũrĩa tũrutaga maĩ, rũĩ rwĩtagwo Rwagura, na mathondeka power station harĩa marutire maĩ na harĩa mamacokeirie rũĩ, intake ya Tewasco ĩrĩ hau gatagatĩ, ũguo maĩ maitũ makĩnyiha. Nĩ maratũteithia gwaka intake njerũ na tondũ ta part ya CSR yao, na intake ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere, na ndĩraheirwo nĩ contractor atĩ nĩ agũkorwo before mũico wa February next year nĩ agũkorwo arĩkĩtie. Ũguo thĩna wa maĩ gĩcĩra Ithe Kahuno na kũu kĩanda andũ aitũ momĩrie, no tondũ rĩu mbura nĩ yurĩte rĩ, nĩ njũĩ rĩu maĩ nĩ makwanjia kũ improve, tondũ intake rĩu njũĩ citũ irĩ igũrũ hanini. Nĩguo. Hau mabarabara ya Karurumo, Kĩgwandi njuge kũrĩ na barabara iria irakwo Tetũ, nyingĩ mũno, barabara cia Mau Mau, na tũratindĩka tũtigĩrĩre atĩ barabara icio nĩ ciarĩkio, to ĩyo ya ndũnyũ njerũ tu, harĩ ingĩ nyingĩ hakuhĩ kilomita 50 cirĩ within Tetũ, na nĩ tũratindĩka tũtigĩrĩre atĩ ciothe nĩ ciarĩkio. Nĩ hetwo assurance atĩ gũtirĩ barabara ĩgũkanjwo, barabara icio ciothe cianjirio, thirikari ĩraugire ĩkwambĩrĩria na project iria ciothe ireka atĩa irathiĩ na mbere. Ũguo ũhoro wa barabara njĩre andũ aitũ nĩ tũratindĩka, tũtirakoma. Tiga nĩ harĩa ũrakĩigua kĩgĩna gĩa thirikari nĩ gĩtingiaru rĩ, harĩa bũrũri ũkũrurumũkĩra wega nĩ njũĩ makuona matinga kũndũ guothe Tetũ makĩrĩkia makĩria barabara icio irathiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Angĩkorwo he ũndũ itanakũria ũngĩenda kuga, na ũngĩtũririkanie kũrĩa tũratũma ũteithio, tondũ tũkĩrona andũ tũrenda gũgĩteithia mũthenya wa Jumamothi kũrĩa Tetũ family 9600 Thank you. arĩa kuona gĩa kũrĩa. Ngwĩciria ngĩrĩkia nĩ thĩna nĩ wa mbere kwendithĩria ũhotani ciana citũ cia grade 6 kũrĩa Tetũ, twĩna ciana 1800, ciana citũ cia grade cia standard 8 twĩna ciana 1500, na ciana citũ cia form 4 twĩna ciana ta 2500 iria ireka kĩgeranio gĩa KPSEA, KCPE na KCSE mwaka ũyũ. Othe ndĩmendithĩrie ũhotani, na ngĩrĩkia ndirikanie athikĩrĩria aitũ atĩ paybill itũ nĩ 706548. Njokere rĩngĩ, 706548. Account name nĩ wandĩke rĩtwa rĩaku na ĩkũrehe Tetũ Community Development. Thank you. Tetũ Community Development. Thank you mũno Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kuma kũrĩa Tetũ, nĩ tũkũnyitĩrĩra andũ acio twĩ hamwe. Thank you. Thank you. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji moke gũtũthomithia ndeto ona nĩ ngwenda kũigua mũno ya hormones, na gũtũthomithia ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ Kĩnyua Wangure. Ndagĩtarĩ Kĩnyua Wangure na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩo maraingĩra. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo. Ĩtĩkia atĩ Priyanka nĩ arahenania.